Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gwetamo kunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagwetamo kunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo kunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagwetamo kunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo wandetwo baretwo maingi o mundu no guorio wake ngweta mokunoria tondo niwe unyonete kuria ndira kuneketwo urokire orangundura orekiro gurio mwero Jehova orotogera ngweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ngweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ayaya na wodagweta Jehova we mokunoria warorire kirinde tokuneketwo ni mehia na waganu moingi muno ogituma morogo agikwa ni mehia maito gitukunoroko maine tithero we mokunoria ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo tithero enewe mukunoria aye waiheo wakorire Gideonie kihihiro-ini kia ngano ohetwo ni kigongona kia Baali na kia Ashera tondu wi mukunoria ugikunoria Gideonia gitwika njamba nene akiruirira Isiraeli ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo Lazaro biriraine matuko maingi nginya kinunga aratana ndothe mamuthikire makihuruka mukunoria riri
kindu kimwe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũgũnda, nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo nyũmba, wanathinĩkanio ũgĩtunywo benefit ciaku, wanathinĩkanio ũgĩtunywo ciana, wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũthuri, ũgĩtunywo mũtumia. No Ngai ũrĩa twendete, andũ arĩa marĩonaga kũrĩa guothe ũgereire nĩmekũgwata kwĩhoka Jehova nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai ũrĩa arekereirie igũrũ rĩaku, na magetigĩra Ngai ũyũ mũno, na makehoka Ngai ũyũ mũno nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai witũ akũgereirie. Nĩ kũrĩ na mĩario ya nario mĩũru igũrũ rĩaku, we ndũngĩteithĩka, we ndũngiumĩra harĩ, ndũngiuma harĩ ũrĩ. No rĩrĩ, andũ arĩa manoiga ũguo, Ngai witũ nĩekĩte ũndũ igũrũ rĩa ũtũũro waku, na makorota makoiga Ngai waku nĩ Ngai. Ũguo nĩmekwĩhoka Jehova nĩ tondũ wa ũtorania ũrĩa Ngai witũ agũtoranĩirie naguo. Andũ aingĩ marĩonaga mawĩko marĩa Ngai aragwĩkĩra magetigĩra Jehova. Na reke ngwĩre, rũcinĩ rũrũ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka mega nĩmekũgacĩra nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova Ngai witũ. Maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka nĩmekũgacĩra, project ciothe iria wĩnacio nĩikũhinga nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova na magwate kwĩhoka Jehova. Moige Ngai wa Gĩthirĩ nĩ Ngai, Ngai wa Roici Ndamaiyũ nĩ Ngai, Ngai wa Margaret Wairimu nĩ Ngai, Ngai wa Esther Angel nĩ Ngai, Ngai ũyũ wa Ida Roberts nĩ Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Milika Gĩtaũ nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Karo Wacuka nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Mĩrĩgĩtũ nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Benedita Ndegwa nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Mary Robi nĩwe tũgũtũũrĩra. Andũ nĩmekũruta ũira na makuorote moige Ngai ũyũ wa Sarah G nĩwe tũkũinamĩrĩra. Ngai ũyũ tũrahoya, Ngai ũyũ arahoya nĩwe tũkũhoya. Ngai ũyũ wa Nancy Wanjikũ nĩwe tũkũhoya. Ngai wa George Kĩarie, Margaret Wangari nĩwe tũkũhoya. Ngai ũyũ wa Sarah Mũchai nĩwe tũkũhoya. Ngai ũyũ nĩwe tũkũnenehia tondũ wa maũndũ marĩa ũreka makamakia andũ, tondũ wa maũndũ marĩa ũreka andũ magetigĩra ũtoranĩirio nĩ Ngai. Mwathani witũ arogocwo mũno. Andũ nĩmegũkuorota na weterere andũ makuorote, na maũndũ marĩa mothe wandĩkĩte meciria-inĩ maku, maũndũ marĩa mothe wandĩkĩte ngoro-inĩ yaku, menya gũtirĩ ũndũ ũtegũkinyanĩra nĩgetha ũgocithie Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga nĩgetha wambararithie Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũtekũgacĩra nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo igũrũ rĩaku. Ngai kũngĩkinyanĩra nĩ ũrenda kwĩgocithia igũrũ ritũ nĩgetha thũ imenye nĩwe twĩhokete, na andũ aya magwate gũkwĩhoka. Tũhingĩrie maũndũ marĩa marĩ mbere itũ, tũhingĩrie maũndũ marĩa twĩrirĩirie, tũhingĩrie maũndũ marĩa tũrabatara nĩgetha thũ ibate gũkwĩhoka, ihote gũkwĩhoka na ihote kwanĩrĩra ciuge na tũnua twao Ngai witũ nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũcinĩ rũrũ nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo go-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo ũragũri-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo hoi-inĩ wa mĩhianano, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma sister in law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma brother in law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ aciari ao na tata wao. Magongona mothe mararutwo nĩgetha maũndũ maitũ mathatĩre moko-inĩ maitũ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthata na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthaha, na twaharagania magongona mothe mohoi wa mĩhianano na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twaharagania magongona maya na mwaki wa Roho Mũtheru, na twetigithũkania na andũ aya. Tũtirĩ ngwatanĩro na arogi, ũguo ũrogi wao ndũngĩtũnyita. Tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, ũguo mĩhianano yao ndĩngĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro, ona gwakinyanĩra nĩ gũciaranĩrwo tũciaranĩirwo nao, ona gwakinyanĩra nĩ kũgũrwo magũrĩtwo gwitũ, tũtiĩkinyĩrĩka, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩkĩrĩte rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru matingĩtũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai.
ngai nĩngũtoranĩrio nĩ ngai nĩngũririkanwo nĩ ngai nĩũkũririkanwo nĩ ngai hinya wa ũtoria kũina rwĩmbo rwerũ rwĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra ngai makoiga twageririe kũroga gĩthirĩ witũ ndarogekire, twageririe kũroga George Kĩarie witũ ndarogekire, twageririe kũnina Mĩrĩrũmbi ndathirire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twateng'eranĩtie na Waithĩra na ndakinyĩrĩkire, twateng'eranĩtie na Leso Cege witũ na ndakinyĩrĩkire. Nĩmekũina rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩmekũgeria kuga nĩtwageretie gũteng'eranio na Agnes Kimani, nĩtwageretie gũteng'eranio na Lois Muthoni, no matiakinyĩrĩkire. John Kahĩge aya matiakinyĩrĩkire nĩ tondũ wa rũirigo rũrĩa mekĩrĩirwo. Gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ na gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kũrĩa gũthiĩtwo matũũra marĩa moimagarĩtwo nĩ ahoi mĩhianano makĩgeria kuoha indo ciaku, makĩgeria kuoha mĩkĩre yaku ya maũndũ, twakia mwaki wa Roho Mũtheru na twetigithũkania nacio. Maretua nĩ matũkuhĩrĩirie mũno atĩ nĩgetha matũnyitũkie nogo na ũragũri, mathatie ciana citũ na ũhoi wa mĩhianano, mathatie biacara citũ na ũhoi wa mĩhianano, citũitie thata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩrirĩirie na kĩrĩa ũnengereirio nĩ Ngai nĩ gĩgũkinyanĩra, nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai na nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Thĩ nĩ kũmaka kũmaka, arata nĩ kũgegeara mekũgegeara, nĩ mekuona ũtugi wa Ngai, nĩ megwĩtigĩra Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na Ngai ũrĩa ũkwamũrĩte na Ngai ũrĩa ũkwĩhokeire maũndũ manene, na nĩ mekũgwata kwĩhoka Jehova. Mũigai ũyũ twageririe kũmũthiĩ rogo-inĩ akĩrema, twageririe kũmũthiũrũrĩra mbũgũ akĩrema, ambĩrĩirie gwaka ploti tũkĩgeria gũcithiũrũrũka na ngũkũ, tũkĩgeria kũiya mũthanga na kagoto tũthiĩ tũgaciroge akĩrema. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩa tũgũtungata tondũ Ngai wake ndarogekaga, Ngai wake ndohekaga. Twageririe kuoha biacara yake nĩ kwaremire, twageririe kuoha ciana ciake nĩ kwaremire. Ũtorania wa Ngai wĩ moko-inĩ maku tondũ macio moko nĩmo mathũkũmaga, macio moko nĩmo methaga indo, macio moko matikuohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, kĩrĩa Ngai witũ akwĩhokeire nĩ gũtoranĩrio nĩ Ngai na gũtirĩ kĩndũ gĩgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra mũno magwate kwĩhoka Jehova, magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Andũ marĩonanagia ũũ nĩ atĩa, mwĩkĩre wa maũndũ nĩ atĩa. Mũndũ ũyũ tũtũnganĩte tũkanyitana moko tũkageria kũmũhoera thire ndarathira, tũkageria kũmũbararĩria mbara itiramũkinyĩrĩra, tũkageria kũmwathĩrĩria ikuũ itiramũkinyĩrĩra, tũkageria kũmwathĩrĩria mĩrimũ ndĩramũkinyĩrĩra, tũkageria gũthinĩkania ngoro ĩno ndĩrathinĩkana. Nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ, nĩgetha kĩrĩndĩ kĩu kĩgwate kwĩhoka Ngai na makorwo magĩtigĩra Ngai ũrĩa wendete na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake. Tũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai, tũrĩ arũĩrĩre nĩ Ngai, hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Ndũkae gwĩtigĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũkae kũrwo nĩ hinya. Ona kũngĩgeria gũtũnganwo get together ya family, matũngano marĩa andũ 200 o makuorotete matiĩgũtoria, tondũ arĩa marĩ mwena waku nĩ waingĩ. Ũrĩa wĩ mwena waku nĩ mũtorania, na ndũkae kũriganĩrwo. Magũrũ maku amakinyithĩtie ihiga igũrũ, na ihiga nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ moimagarĩte, nĩ kũrĩ andũ mena thikũ 2 kuma moimagarĩrwo, nĩ kũrĩ andũ mena thikũ 2 kuma mathiĩrwo rũgendo, no ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Tondũ Ngai wakwa nĩ mwĩhokeku na Ngai wakwa nĩ mũigua-tha, Ngai wakwa nĩ mũtugi, arotoranĩria andũ aya, arondoranĩria, arogũtoranĩria, arokũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gĩtĩ kĩu ũikaragĩra, wabici-inĩ ĩyo ũkoragwo, ona moragia ũngĩkuĩte ũthikwo maikarĩra gĩtĩ kĩu. Nĩ kũrĩ andũ moragia ũngĩthira atĩa nĩgetha moe indo ciaku iria wĩ nacio. Nĩ kũrĩ andũ moragia ũngĩkua atĩa magae mĩgũnda ĩyo wĩ nayo. Ndwĩkua na ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtiĩthira, nĩ ũira mekũruta moige aya twageririe kũmanina na matiathirire. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre, Ngai tũiguĩrĩre tha no tũririkane, nĩ tondũ tũrĩ a mwena waku Mwathani.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ĩkĩra rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twitũ, ĩkĩra rwĩmbo ruo goci tũkũgocage tondũ we nĩwe Ngai witũ. Andũ aingĩ nĩ marĩonaga ũguo na magagwĩtigĩra magwate gũkwĩhoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ mĩako yao nĩ yohirwo nĩ ndaimono. Ndohora mĩako yothe yohetwo nĩ Saitani, ndohora mĩgũnda yothe yohetwo nĩ Saitani, ndohora indo citũ ciothe ciohetwo nĩ ndaimono, na ndahoera moko maitũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tume cioho-inĩ cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arogo gũtoranĩria thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ũrutĩtwo nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ guoko kwa ũrĩa ũtoranagia, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigũtorio nĩ mbara. Nĩ kũrĩ magongona maraire makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ, no konio macio nĩ magongona mararutirwo mwena mũna ma thakame. Icio nĩ mbũri irathĩnjwo, icio nĩ ngũkũ irathĩnjwo na irathĩnjĩrwo igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Magongona maya mothe nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki, twĩ guoko-inĩ gwaku wĩ ũrĩ hinya na wĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio mathiĩte kũruta magongona mogo na ũragũri torĩa Ngai ũtũraga muoyo, mambĩrĩria maga kwĩrira na maga kũgarũrũka, ndathĩrĩria ikuũ thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye na gĩtaũkwo Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũraria hinya wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũroiga nĩ atũhandĩte magũrũ maitũ ihiga-inĩ nĩ ũrĩkũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrĩ ohore na tũrĩ ahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai, mona ũrĩa tũtoranĩirio, mona ũrĩa tũhotanĩirwo na mona tũtirathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maroho mothe marĩa merĩra-inĩ marĩa momagia mĩgũnda ya mĩthabibũ ya andũ a Ngai ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetia mũraika mũrũi mbara, ndetia mũraika wĩ mĩtũkĩ ũrĩa ũtũrũagĩra na ũrĩa ũrũaga mbara citũ rĩrĩa mbara yarũra rĩera-inĩ, ona rĩrĩa mbara yaneneha rĩera-inĩ. Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndũĩrĩra na ũhotanĩre, ndũĩrĩra na ũndoranĩrie, na ndehitha guoko-inĩ gwaku handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ na handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Riuma ihoya rĩa kũrathima na kuohora na Bishop John Gĩthirĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gũkũgwata ũgeni kĩũngano-inĩ kĩrĩa tũgakorwo twĩna kĩo mweri wenana kuma tarĩki 16 nginya 18 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Rathimo mũno nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũka. Nĩ niĩ Pastor Daniel Karanja na niĩ Pastor Carol Njeri. Ngai wa muoyo amũrathime.
Ngai witũ arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ arokũhotanĩra. Nĩ kũmenya ndĩramenya guoko-inĩ kwa Ngai nĩ kũrĩ hinya na nĩ kũrĩ ũhoti. Guoko-inĩ kwa Ngai nĩ kũrĩ hinya wa gũcokanĩrĩria maũndũ mothe igũrũ rĩaku. Tondũ guoko gũkũ nokuo gwacokanĩrĩirie tĩri, nokuo gwacokanĩrĩirie ndoro, nokuo gwacokanĩrĩirie maĩ guoko gũkũ, na gũgĩtuĩka guoko gwa gũkũmba we. Ngai akũrathime. Iganwo nĩ tha cia Ngai, na ũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai, na ũiganwo nĩ wega wa Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ arĩ na tha na niĩ na nĩ arĩ na tha nawe. Ngai witũ nĩ arĩ na hinya mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Ngai witũ nĩ arĩ na tha na ciana ciaku, ona no egũkũrathima nĩ tondũ wa wĩra wa moko maku. Ngai witũ akũrathime. Ũru wothe ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ Saitani na andũ ake, mbara ciothe iria iharĩrĩirio nĩ diviners, tondũ nĩ nyingĩ, Ngai witũ arondigithũkania nacio na gũtigithũkania nacio. Ngai witũ nĩ atũririkane na atũhotanĩre moko-inĩ ma thũ cia kiugo kĩa Ngai, moko-inĩ ma arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, arĩa magĩteire mũrũ wa ithe witũ Paũlũ hinya, arĩa mamũritũhĩire rũgendo-inĩ. Tondũ Paũlũ oigire arĩa mamũritũhĩire rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga ariũ a ithe witũ na tio. Ngai witũ arogũtigithũkania na ũru wothe. Ngai witũ arogũtigithũkania na mbara ciothe. Ngai witũ arogũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, na magongona mothe marutĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, moko manyitanĩtwo nĩ diviners, kuorotwo tuorotetwo nĩ diviners, hinya wothe wa kuma kusimu na hinya wothe wa kuma kũrĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ithuĩ ti witũ. Ithuĩ twĩhokete Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twĩhokete thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ atĩ nĩgetha tũrĩe na tũnyue na twĩhumbe. Tũtikũhoya Ngai mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngamenya nĩ kũhonokio honoketio, nĩ tha njiguĩrĩirwo, nĩ gũtherio theretio na thakame ya Gatũrũme. Na maandĩko maratwĩrire tũgĩthomanie nawe atĩ tũrĩtoragia Saitani nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Na kiugo kĩu kĩaririo igũrũ nĩ araika Ngai na arĩa othe marĩ ho rĩrĩa Saitani aharũrũkirio thĩ, atĩ thĩ nĩ ĩrĩmũtoragia, nĩ marĩmũtoragia. Ariũ na arĩa ithe witũ arĩa marĩ kũrĩa mũhuro wa riũa nĩ marĩtoragia ndamathia, nĩ marĩtoragia Saitani na ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Ũguo nawe ũtoretie Saitani nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twĩho nĩgetha tũkenie Ngai, twĩho nĩgetha tũgoce Ngai, twĩho nĩgetha twambararie Ngai ũrĩa twĩtĩte na ũrĩa tũthurĩte na agatwamũra. Ngakena nĩ kũmenya ndĩ muoyo nĩ tondũ wa gũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Nĩ kiugo kĩna hinya mũingĩ,
ono gikigweta ukaigua tondu ni kirekereirio kuma iguru ukaigua kino torania muingi muno wa Ngai. Mwathani arogocwo. O hari uri aria mari mabururi-ini ma nanja ona aria mari thiini wa bururi-ini witu wa Kenya matura matiganite, Ngai akurathime. Wi karibu sana mahoya-ini ma rucini. Umuthi ari muthenya wa Tuesday, ngwiciria ni mweri 18, tutithiete muno na ndihititie hihi muno, na Ngai akurathime muno na gwike wega. Ni njui weekend yaku irari njega, wiki irathirire maundu mothe marari mega, uguo twi nundu wa gucokeria Ngai ngatho muthenya wa umuthi ni tondu nginya wa kunjihokera. Ni ndi nundu wa kumwira ni thengio, ni tondu wa kunjihokera gukorwo njikarire giti giki, njuge thakame ya gaturume ni theragia, ni thambagia na ni kuri wira irutaga, ni yohanagira, ni ciranagia meciria ma thayu. Thakame ya gaturume ri ni kinyagiria andu a Ngai wega wake. Uguo tukuhoya Ngai na twire Ngai atuhe kiambiriria kiega kia mahoya ma rucini kiumia giki, na Ngai atwitikirie gukorwo twi kuo mathaa maria Ngai witu atwihokeire, gukorwo twioni mathaa maria Ngai witu ekwenda, gukorwo twiiguite ni tondu wa utugi no nene wa Ngai. Na Ngai ndakareke tutire kanitha wa mahoya ma rucini, Ngai ndakareke twagwo ho ngwataniro-ini ya mahoya ma rucini, Ngai ndakareke twage gutaukwo na twage kunyita ni undu uria Ngai witu eguturuta thiini wa mahoya-ini ma rucini. Mwathani akurathime na Ngai ni akwendete. Rekei tuhoe. Twiga wi mutheru, wi tuthambagia na ugatutheria na thakame ya gaturume. Kiugo giaku kiratwirire thiini wa kuguririo ati turitoragia Saitani, turitoragia ndamathia, turitoragia mucukani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Ritwa ria Ngai witu rirotugira na undu wa hinya wa thakame eno, ndahoya gutherio na kwamurwo na kuiguirirwo thaniwe. Na undu wa hinya wa thakame ya gaturume, ndahoya kurekerwo mawihia na mawaganu makwa. Ririkana ndi mundu uciarirwo mehia-ini, ngurire mehia-ini, ni njui mehia na waganu niki, na ni ngereire waganu-ini ngagerera mehia-ini. No ni tondu wa thakame ya gaturume, ndahoya gutherio niwe na kuiguirirwo thaniwe. Mwiri uyu wakwa ni nyunaga mathani maku 10, no ni tondu wa thakame ya gaturume, Ngai njiguirira tha, Ngai hotanira, Ngai he ihinda ringi ria kwanirira na kuga thakame eno ya gaturume ni thambagia na ni theragia. Uhe ihinda ringi ria kwanirira na kuga thakame eno ya gaturume ni hotanaga. Uhe ihinda ringi ria kwira kirindi gia thi ati thakame eno ya gaturume ni yohoraga, ni honokanagia, na yatheria guticokaga kugia na giko ringi. Ritwa riaku rirotugira. Ngai twitikirie hamwe na athuri aya na atumia aya na anake na airitu na ciana nyinyi mahoya-ini ma rucini. Kiumia giki Ngai ni njetereire tuigue kuma kuri we, ni njetereire Ngai witikire gutwarana hamwe na ithui, na witikire gututheria na thakame ya gaturume, na ureke tutorie Saitani na hinya wa thakame eno ya gaturume. Na ni tondu wa wihokeku waku twitikirie mahoya ma rucini gukorwo twiiguite na gukorwo twikuo na gukorwo twimenyete na twitaukitwo. Ni wega ni tondu thiku cia kuhuruka ni tuhete na thiku cia kuruta wira ni utuhete. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ni tondu wa ukoroku witu ni twagaga kunyita indo iria twiriragiria. Ni tondu wa urimu witu ni twagaga kuhoya na tukaga gukinderia mahoya-ini na gweterera. No Ngai tuhe gukinderia, tuhe gweterera, tuhe gukiririria kuria kumanaga na kuriwe, no tuhe gukiririria turi utungata-ini waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, turirikane ni tondu ni uri hinya. Mahoya-ini ma rucini ndamanegera na moko-ini maku.
twehererie mbara ciothe cia Saitani, twehererie ũru wothe wa ndaimono, twehererie mĩbango yothe ya Saitani. Twahoya gũtherio na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, twahoya gũtherio na thakame ĩno ya gatũrũme, na kĩgongona gĩkĩ twagĩtheria na thakame ya gatũrũme. Ngai ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma rũcinĩ, na kiugo kĩrĩa ũgũtwarĩria ũreke gĩteithie meciria maitũ na ngoro, na gĩtũraihanĩrĩrie na mehia na mawaganu, gĩtũraihanĩrĩrie na mwĩtĩo, gĩtũraihanĩrĩrie na roho wa njuko na rũmena na rũthũũro, gĩtũraihanĩrĩrie na waganu wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndahoya ũhĩ ũtaũku wa kiugo gĩkĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia, nĩgetha tũigue mũgambo waku. Roho wa Ngai ndũkae kũnogio nĩ niĩ ona mawathe makwa, ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ririkana ndakũmbanĩrio na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko ma Ngai. Ririkana Jehova Jire ũyũ nĩwe wanyũmbire, ndĩ rĩũmba rĩake, ndĩ wĩra wa moko maku Ngai. Mũtikae Ũtatũ Mũtheru kũrora mawathe makwa, mũtikae kũrora ũhũthũ wakwa, mũtikae kũrora ũrimũ wakwa na ũkĩĩgu wakwa, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru, Jehova Jire, Roho Mũtheru wa Ngai, ũũgĩ ũrĩa wa ma umaga kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndahoya ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahoera ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ici nĩ ndungata ciaku na ndirĩ na nganja, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ ũmoĩ, no moĩ na marĩtwa mao, niĩ angĩ ona ndimoĩ, ũrĩa ũmoĩ tondũ wĩ Ngai. Ndingĩiganania kũmamenya gwakwa nawe, we nĩ ũmoĩ. No rĩrĩ Mwathani, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ Ngai. Iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi tha. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ihoya rĩrĩa mũndũ arũgamĩtie, arĩa mehingĩte kũrĩa na kũnyua, ũrĩa merirĩirie na ũrĩa makũgweteire, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya maũndũ marĩa marahoya, igũrũ rĩa andũ aya maũndũ marĩa merirĩirie, ũrĩa marenda kũigua na kĩrĩa marenda kwamũkĩra, mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Indo ciao, indo iria andũ aya magũrĩte, ploti ciao, nyũmba ciao, ona indo ciothe cia nyũmba, ona ngari iria mathiaga nacio, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya gatũrũme. Irio iria andũ aya marĩaga Mwathani na manyuaga, ona arĩa mararĩa na maranyua, ona arĩa meharĩirie kũrĩa na kũnyua, ndamatheria na ndamamũra na ndaciamũra na thakame ya gatũrũme. Ngai tũiguĩrĩre tha, ndamaneana moko-inĩ maku, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmahotanĩra, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaririkana, ngĩtĩkia Ngai wĩna hinya igũrũ rĩao, ngĩtĩkia nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Nĩ kũrĩ mambatĩte kĩrĩma, nĩ kũrĩ marethagathaga kwambata kĩrĩma, na tondũ Ngai ũnjĩrĩte ndĩmanyitĩrĩre, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mĩhĩnga yothe ĩrĩa ĩkoraga andũ aku kĩrĩma-inĩ, Jehova mahotanĩre. Thutha wa kũharũrũka kĩrĩma, mbara iria makoraga thĩ wa kĩrĩma, Ngai marũĩrĩre no matoranĩrie. Reke mahĩtũke kĩgeranio gĩaku tondũ wa hinya na ũtoria waku. Aya Ngai nĩ aku, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ andũ amwe arĩa wendete mũno Mwathani, arĩa ũraramaga mahutio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Ona niĩ ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani, ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ngai ndetĩkia hinya wa thakame ya gatũrũme ĩrĩa ũratwĩrire nĩwe rĩtoragia Saitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rũcinĩ rũrũ ndaharagania na ndokĩrĩra
wira wothe wa saitani, ndokirira wira wothe wa mucukani, ndokirira wira wothe wa ndamathi ino, ndahitha wira wa Ngai thakame-ini ya gaturume, ndetikia wi Ngai utoranagia, toraniria mĩĩrĩ ĩno, toraniria meciria maya, twĩrirĩirie gũgaturania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thino nĩ gũkũnjwo ta irũa, maũndũ mothe nĩ megũthira, no gĩkĩ kiugo gĩaku gĩtigũthira. Jehova reke tũrũmĩrĩre kiugo gĩaku, tũhe ũũgĩ na ũmenyo, tũhe ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Wĩra ũrĩa andũ aya marutaga wĩ moko-inĩ maku, matindanagia na andũ aganu, matindanagia na ageri njerũ, matindanagia na andũ mamathiganaga mũthenya na ũtukũ. Ona ithuĩ kĩgongona no tũthiganagwo tũkĩenda gũthinĩkanio tũthire. Jehova rwagĩrĩra andũ aya mawĩra-inĩ mao, rwagĩrĩra andũ aya biacara-inĩ ciao, rwagĩrĩra andũ aya mĩciĩ-inĩ yao. Ngai ndametĩria thayũ na gĩkeno rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa mekũhũndũka, rĩrĩa me mawĩra-inĩ mao, marwagĩrĩre, mahe roho wa ũũgĩ, ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩaku, nigetha matorie ndamathia, nigetha matorie saitani, nigetha matorie mucukani. Jesu muthamaki wa thamaki, andũ aya matitindaga itindo njega, nĩ matindaga kũndũ kwĩna guoya, nĩ matindaga kũndũ kũramamakia, nĩ matindaga kũndũ kwĩna andũ mena itua nda na imakania, na tondũ wĩtagwo Ngai marũagĩrĩre, mahotanagĩre. Indo ciao kũrĩa marutaga nĩ thigino maitaga, wĩra wao kũrĩa marutaga nĩ ta njomo ĩ werũ-inĩ, nĩ ta mĩoyo yao mendagia. No tondũ nĩ maheaga hinya na ũhoti, ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ saitani, ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ ndamathia, ndũkanareke mucukani amacuke nĩ tondũ wa wĩra wa moko mao, ndũkanage kũmarathima Mwathani, ndũkanage kũmaririkana Ngai wa igũrũ, ndũkanage Ngai magwĩta gũkorwo wĩho, koragwo wĩho rĩrĩa maragwĩta, koragwo ũkĩmathikĩrĩria Mwathani. Ici nĩ ciana ciaku, ririkana twĩ wĩra wa moko maku, ndũkae kũriganĩrwo twĩ wĩra wa moko maku. Nĩwe watũkũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndehitha harĩwe Mwathani, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ saitani, na ndehitha guoko-inĩ gwaku. Eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma rũcinĩ, eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na arĩa meriragĩria tũkome nĩgetha moe mathenya maitũ, matikũmoya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ kũrĩ meriragĩria tũcererwo, nĩ kũrĩ meriragĩria twage kũingĩra nĩgetha moe ithenya rĩrĩ. Ngai nĩ kũrĩ magrabaga rĩera, nĩ kũrĩ Ngai mahĩtanaga na rĩera rĩrĩ, nĩ kũrĩ mathagĩrĩria mĩguĩ ya toro na ũgũta. Jehova Jire, torĩa ũtũraga muoyo, hinya waku reke wonekane. Ithuĩ nĩ gũtwamũrĩra ũtwamũrĩire ithaa rĩrĩ, nĩ gũtũhĩtũkĩrio tũhĩtũkĩirie matu-inĩ ithaa rĩrĩ. Ona twakorwo tũrĩ erĩ kana atatũ, ũcio nĩ kanitha waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa magariũranaga na ithuĩ gariũrana nao, arĩa magariũranaga na niĩ gariũrana nao, arĩa Ngai kĩgongona kĩama manjagithagia thayũ, nĩo mekwaga thayũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa manjagithagia gĩkeno, nĩo mekwaga gĩkeno. Arĩa magithagia andũ aya thayũ na makamagithia gĩkeno, thayũ nĩo mekwaga na gĩkeno nĩo mekwaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndakũhoya ũtũgitĩre na ũgitĩri waku ũrĩa wa ma, wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũtũmenyerere nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na roho wothe wa carjacking, tũtigithũkanie na roho wothe wa kidnapping, twĩtigithũkanie na maroho mothe ma saitani, tondũ nĩ tũhũthagĩra thakame ya gatũrũme na ĩgatũhotanĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai. Mabataro ma andũ aya nĩ ũmoĩ, tuĩka wa gũcemania namo. Ũndũ ũrĩa andũ aya merirĩirie nĩ ũĩ,
Ngai ndukareke merirĩria mao mathate, ndukareke ũndũ ũrĩa mambĩrĩirie ũthate, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukihana atia ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ ũrĩithĩtio nĩ Ngai na Ngai witũ agakũmenyerera. Nĩ ũtoranĩirio nĩ ũthamaki wa matu-inĩ. Nĩ ũhũthĩrĩte hinya ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai wa thakame ya Mũriũ. Menya hinya ũcio nĩ ũgũgũtoranĩria, na ũtugi ũcio wa Ngai witũ nĩ ũgũkũhotanĩra. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 25 nĩ chapter njerũ ĩrĩa twahingũra mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũthomete Jeremia 24 na tũkaigua ũrĩa Ngai witũ arenda, na ũrĩa Ngai witũ atwarĩirie, na ũrĩa Ngai witũ arakarĩtio nĩ anabii a mathara, na ũgagĩthoma maũndũ na ũgakĩmenya. Na he mũndũ ũranjũririe anabii a mathara magĩaga na ũgĩ wa kũhoya nĩkĩ? Ndĩramwĩra ũgĩ ũcio nĩ wa thĩ, na ũgĩ ũcio nĩguo warĩ na Saitani werũ-inĩ, agĩciria nĩ ekũgeria Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na maandĩko. Ũguo ndũkaigua kĩhĩngĩka nĩ mũndũ, no menya we kĩrĩa ũrabatara nĩ thamiri ĩ muoyo, na hũthĩre kiugo gĩkĩ gĩgĩakwa nĩ gĩa gĩthirĩ gĩkĩ, thamiri ihonoku. Bwana asifiwe sana. Thamiri ĩ muoyo na thamiri ihonoku. Anabii a mathara mahunjagia na makarĩra maithori, mahunjagia na makarĩra maithori. Hĩ, ndũngĩmakũrana. Na nĩkĩo Jesũ Kristo oigire ngano na thawani nĩrekwo ikũranĩre. Na nĩ harĩ mũndũ wathiĩte akĩmwĩra, rĩrĩa tũrathire tũrahanda mbeũ njega rĩ, kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrokire arahanda itindiĩ, tũthiĩ tũrĩ munye? Aca, tigai gũthiĩ kũrĩ munya, tigai gũthiĩ kũrĩ munya. Nĩ irekwo ikũranĩre ngano na thawani, tondũ nĩ ihanaine. No rĩrĩ, ihinda rĩa magetha rĩ, ngano ĩkũgethwo nĩ mũrĩmi ĩikio ikũmbĩ, no thawani rĩ ĩkuohwo itĩa cia gũcinwo. Ũguo na yameranĩra na ngano, ona yatukana na ngano, ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ihinda rĩa mwaki rĩakinya rĩ, thawani no ĩrĩcinwo. Nĩ irekwo imeranĩre. Ũguo rĩ, tũtikũruta anabii a mathara thĩ, tũtikũruta arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na ti othe, tũtingĩmaruta, na ndũrĩ na hinya wa kũmaruta. Angĩkorwo mwene mũgũnda aroiga nĩ irekwo ikũranĩre rĩ, niĩ ndĩkĩrĩ ũ?
wewe yu. Bwana asifiwe sana. Wewe yu atigana na thawani todo oigire hihi ugithie kumunya thawani wahota kumunyaniria hamwe na ngano, na nitubatarite ngano iyo reke kure ona yo ima mbegu 10 no citu, ona yo ima mbogo 2 no citu, uguo nire kwekuranire na wona yakuranira ihinda ria gukinya kugethwo ikombe rikuyura ngano, mwaki ugwakio na thawani, thawani icinwo nayo ngano ikio ikombe ria Mwathani kana ria mwene mugunda. Na nikio maandiko matwiraga thiini wa Thaburi 37 na nĩ maandĩko hũthĩraga mũno na nĩ ngenaga ngĩmahũthĩra tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũhũthagĩra kiugo kĩa Ngai. Yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 37, tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa arĩa eki ũũru. We tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa mataragũkenia. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa ageri ngero. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa eki ũũru. Nĩ ũndũ wa arĩa eki ũũru, arĩa eki maũndũ ma wogogire, tiga kũigua ũiru nĩ ũndũ wao. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra matuogoganagia mũthenya barigici, no ũkerwo tiga ũiru. Nĩ ngano na thawani reke kure, no irakũra yerekeire kũ? Kusimu. Bwana asifiwe sana. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa arĩa eki ũũru, arĩa eki maũndũ ma wogogire, tigaga kũigua ũiru nĩ ũndũ wao. Nĩ kũrĩ wĩra ũngĩhota ũngĩgeria kũrutĩra mwana waku akũreme, akorwo no mwana wa mũro, akorwo no mwana wa ũiru. Bwana asifiwe sana. Na akorwo thakame ĩrĩ nayo nyingĩ nĩ ya ũnabii wa mathara, ndũkaigue thĩna, tiga gwakanwo nĩ ngoro. Ruta wĩra ũrĩa wĩ waku we, rũgama ũrĩa ũtariĩ we, nĩgetha igũrũ rĩkũrũĩrĩre na rĩkũhotanĩre. Tondũ nĩ kũrĩ andũ me maũndũ ma wogogi, na nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ ũgĩ mũno, na moigamaga haha magathiĩ kũndũ kũraihu mũno, moimaga haha magathiĩ kũndũ kũraihu mũno, o ũndũ tu wa wogogi, no moime haha matume thabarĩ ndaihu mũno, no werwo ũkirĩrĩrie nĩ tondũ wa andũ acio. Werwo ũkirĩrĩrie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ kiugo kĩa Ngai it's all about gũkirĩrĩria. Tiga kũigua ruo nĩ andũ arĩa makuogogaga nginya meciria. Tiga kũigua ruo nĩ andũ arĩa makuogogaga nginya ngoro. Ica rĩtarĩ ikuhĩ, maandĩko megũtwĩra na maroiga nĩ gũtemwo marĩtemwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtemwo marĩtemwo. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa magũthugundagĩra ũũru. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa makũhũraga mbara. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa makũhĩtithagia. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ ũiru nawe. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa magwĩciragia meciria moru. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa matakwendete. Ini ũĩ ndũgecirie nĩ wendetwo. Ni mũndũ ũrĩa njũĩ ũkwendete biũ, mũndũ nĩ ngoro yaku, tondũ ĩ thĩinĩ wa mũndũ, na mũndũ ũcio nĩwe. Mũndũ ũrĩa njũĩ ũkwendete mũno nĩwe, o ũguo wĩyendete. No nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũgũthekagia
no thiini wake ena wogogi, ena wenji no kuri, ni kwenda arenda kuria moko-ini maku, ni kwenda arenda kunyua moko-ini maku, ni kwenda arenda kwihumba na gwithamba moko-ini maku, ni kwenda arenda gwitanio nawe, arenda kwigiritania nawe o nginya ndagika ya muthia. Na ni kuri andu mahana thambara, ndika ni wi thambara. Thambara na githweri ri tukumita sabara, kana ni tukwirwo ni our learned friends. Thambara itagwo atia na githungu na githweri? Bwana asifiwe sana. Ni ndirona my learned friends me hamwe na ithi, they are here in the house. Ni mugutwira thambara itagwo atia na githungu na githweri? Thambara ri iri ikoragwo na mithia iri, ndumenyaga githii kianda kana kiambata, na oguo noguo iriaga. Ni kuri andu me roho uyu wa thambara, na andu acio turanitie nao, na kiugo kia Ngai kiratwira tiga gwakanwo ni ngoro nio, tiga kuigua ruo ni tondu wa andu aya mahana thambara. Bwana asifiwe sana. Thambara ri ndumenyaga igithii east or west, na irutaga wira muthenya na utuku. Roho wa thambara ndunogaga, ni kwambata ni guikuruka, ni roho wa juko, ni roho wa susu, ni roho wa kuhurithania, ni roho wa kuhetithania, ti kwenda. Na thambara kai ndiumaga mai-ini. Bwana asifiwe sana. Ndukaigue wina thina ni tondu wa andu acio eki uru, acio eki maundu ma wogogi. Tiga kuigua uiru ni undu wao, tiga kuigua ruo ni undu wao. Andu aria makurigicĩirie mena ruhota wa thambara, wero ndukaigue uiru nio. Na Ngai ni akurehagira andu mena ruhota wa thambara, na maretua ni ariu na ari a ithe witu, ni arata, ni your colleague, ni your boss, no mena roho ta wa thambara. Ndukaigue thina. Neighbors aku no makorwo mahana thambara. Mwathani arogocwo. No makorwo mahana thambara. Tariu ni ndirikanaga twathamira guku muthenya wa mbere, niguo kaga andu teri kana atatu makarugama gate-ini hindi tutiakirimanĩtie uria tugukirimanĩtie. Na warora wi haria muthuri agicetaga uguo kurora, ukona andu acio me hau gate-ini makigiĩka. Nĩ ndirikanaga hindi imwe kindu githaa gia thaa thita uguo na nuthu, ndakorire ngiuma kahora ngiona uria muthuri e wiki, na ndarora na thitima ngĩona karia ti gathuri kangĩnũnda, na ndakarora ngĩona gatiri kindu kenakĩo. No mbaga guthi mundu, andu a Ngai, ndugaikie ngundi rĩera-inĩ to kuhura rũhuho, kana uikie ngundi ya ucio ũngĩ aikie gutorie. Ndathiĩ rĩrĩa ndoimire ngĩmũria nĩkĩ ũreka, akiuga ihi nĩ gũtũmwo ngũtũmĩtwo, nĩ kũra njũrire. Ngĩmwĩra gũtũmĩtwo no, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtungataga itũũra rĩrĩ, nĩ ithuĩ tũtungataga itũũra rĩrĩ. Ngĩmwĩra ti inyuĩ, ũcio nĩ roho wa Saitani, na we wĩ mũhoi mĩhianano, na wĩ mũrogi, na wĩ mũhote. Akĩnjũria werwo no macio mothe tondu wa njĩra ũrĩa ndari, no ngĩrora akĩũra. Maroho mangĩ matirabatara gwĩtigĩrwo.
tondu Ngai atwirire roho wa guku ukuithagia thuri. Atumia matigo me single mothers kana ugakuithia atumia nigetha atumia moyo ni athuri ni itura ri hinya wario no tangimenya utauko deal na daimono icio ndungitohora. Bwana asifiwe sana. Na ni wega kumenya o itura ni roho riku thamakaga kuo wa saitani, tondu daimono icio ni imenyaga mugeni akiingira. Na nikio wonaga wahota ukona mbeca nyingi muno urikie mucii ta uyu kiuingira uguo thine tondu wa maroho maria mathamakaga kuu. Wageria gwetha nginya gathabuni ndrona no nyumba ni wakire thaka muno kana thino kaingiha muno thiini wa nyumba-ini iyo, gukagia na ruthuro, gukagia na rumena, gukania na njuragano, maundu maingi makoimira ni tondu nduruwite na maroho maria mathanaga itura riu. Na nikio twiraga andu ni wega ona ukiambiriria gwaka handu rutira handu hau gicunji gia 10 theria tiri ucio nigetha miguo ya itura riu riothe iriukaga hau igathatira hau, iriumaga kuria ima igoka igathatira hau tondu we ni wairigirire mugunda waku, ni wairigirire nyumba yaku. Bwana asifiwe sana. Maroho maya mahana thambara makoma metereire ageni moime kundu na kundu. He muthuri umwe murata wakwa uikara ha Kamakis ndikumugweta tondu mundu we kaine muno. Nie njitire muthenya umwe thie ngone haria araka atambiriirie gwaka, tugithie na tukihoya na twathie twahoya akiambiriria gwaka. Ndi haria ndingiigua mwaka wa ng'ania ni wohirwo mwethe na wohetwo mieri 5 arutirwo magongona ni itura riu, maroho ma itura riu matiretekia. Ngimuhurira thimu ngimwira ni tutungane mwako-ini waku. Kirigwa atiriri bishop ni ati arenda kuga, agiuka ihenya muno. Ngimwira ni ndiramenya mwako uyu ni muohe na wambiriirie kuhurwo na matuhuhu matarataukika, ndoka gukuohora na kuohora mwako uyu. Ndukamake ihinda riria riathiriirio riakinya, wira uria Ngai akwihokeire no gukuruta. Na ni kuri andu meguconoka to matimenya hari uricomokera. Bwana asifiwe sana. Tukihoya muno no ndakwira ndaninire mieri 5 atarikitie mwaka ucio. Umuthi niguo confessaga akorirwo ni athuri aha witura makimai mundu witu ni urokire na igukinya rento ri ni turiaga mburi ya thama na tondu wi mutana ri saitani ba gutugeria ndukaigue thina kunyitanira na athuri itura riri na ndukaigue ruo gutuhe kaburi, akimahe kaburi erigetie mbeca hau. Bwana asifiwe sana. Andu aya makoo makumite thutha makienda guthatia, makienda guthahia kiria Ngai witu akwihokeire. No urerwo tiga gwakanwo ni ngoro ni andu aya mekaga maundu moru iguru riaku. Niguo thaburi iratwira tiga gwakanwo ni ngoro ni undu wa aria eki uru, aria eki maundu ma wogogire tiga kuigua uiru ni undu wao. Ni wambagiriria project ikahana ta yaremerera no iguru kuri bara ikoragwo ikirwa, kuri bara rikoragwo rikirwa. Bwana asifiwe sana. Ririkana ni kuri andu matengeranagia nawe makiuga ndugu succeed in life. You will never succeed. Nawe roiga I will. Nego succeed thini wa ritwa ria Jesu.
Bwana asifiwe sana. Nigutorania thiini wa ritwa ria Jesu. Nigutorania thiini wa ritwa ria uri hinya. Nigutorania thiini wa ritwa ria uri uhoti. Bwana asifiwe sana. Nigutorania thiini wa ritwa ria Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, ndeithĩtio na theretio ni hinya wa thakame ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ica ikuhĩ nĩ gũtemwo marĩtemwo ta mahuti, ta maka. Ica ikuhĩ nĩ gũtemwo marĩtemwo ta mahuti. Ica ikuhĩ nĩ gũtemwo marĩtemwo ta mahuti. Tondũ ica ikuhĩ nĩ gũtemwo marĩtemwo ta mahuti, marĩhoha ta ria rĩrĩa iruru ũrĩa rĩcokaga kũhoha. Ria-rĩ rĩkoragwo rĩrĩ iruru rũcinĩ, rĩkoragwo rĩrĩ iruru hĩndĩ ya thatũ, no kũngĩara gũgĩkinya hwaĩ-inĩ-rĩ rĩkoragwo rĩhohete. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũrakĩmakio nĩkĩ nawe nĩwehererio ruo, na tiwe ũgũtema andũ aya ogogi, tiwe ũgũtema andũ aya me maheni. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ me maheni mahana ma, nĩ kũrĩ andũ me maheni mahana ma, na rĩrĩa maheni macio maguũrio mũndũ ũcio nĩ kũrarama araramaga. Maheni mahana ma. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ ũhinga biũ ta wa mĩitũ, na andũ aingĩ-rĩ mekoraga makiumĩrĩra moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici. Nĩ kũrĩ andũ marĩ ũhinga mũnene mũno, ũhinga mũhonoku wa ũrora gũkona mũndũ ũyũ anga nĩ mwega. Nĩ kũrĩ andũ me maheni ũtangĩmenya. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩthoma na thimũ ĩno intaneti-inĩ, wĩciragie mũndũ ũcio nĩwe ũrutaga wĩra kwa Google. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio tũrĩ nao, mũndũ ũcio maandĩko maroiga ica rĩtarĩ ikuhĩ, mũndũ ũcio ũrakũiguithia ruo, mũndũ ũcio ũrakũgereria thĩna-inĩ, tondũ nĩ wakanio nĩ maandĩko, ica rĩtarĩ ikuhĩ nĩ gũtemwo arĩtemwo. Mwathani arogocwo. Atĩ arĩhoha ta ria rĩrĩa iruru. Na Ngai atũtigithũkanie na andũ arĩa me roho ta wa thambara. Ngai atũtigithũkanie na andũ arĩa me maheni. Ngai twehererie. Na tondũ Ngai nĩ oraganaga, tondũ Ngai nĩ athengagia, wĩmenyerere mũno mũno, ndũkae gũtemwo wĩ mũruru. Ũhoro wa kuuga tondũ ica ikuhĩ nĩ gũtemwo marĩtemwo ta mahuti, marĩhoha ta ria rĩrĩa iruru ũrĩa rĩcokaga kũhoha. Ĩno nĩ premature death. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ premature death. Ũkonaga mũndũ ũcio akua mwanake kĩrũgamo, ũkarigagwo nĩkĩ kĩamũrĩa. Mũndũ ũcio akua mũirĩtu kĩrũgamo kĩega, no nĩ ria rĩatemwo rĩahoha, nĩ ria rĩatemwo rĩahoha. Bwana asifiwe sana. Rũcinĩ riuma iruru mũno, nĩ mwanake wĩna hinya mũingĩ mũno rũcinĩ, nĩ mũirĩtu wĩna hinya mũingĩ mũno rũcinĩ, nĩ mũtumia nĩ mũthuri wĩna hinya mũingĩ mũno rũcinĩ, no ndagĩka nyinyi, ndagĩka ĩtanyihĩire nuthu ithaa, ũgakora mũndũ ũcio atĩ ũkahũrĩrwo thimũ ũkerwo nĩ akua. Na Ngai nĩ ekũrũĩrĩra kĩgongona gĩake, Ngai nĩ ekũrũĩrĩra andũ ake, Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra. No tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa eki ũru. Acio eki maũndũ ma wogogi-rĩ, tiga kũigua ũiru nĩ ũndũ wao.
Bwana asifiwe sana. Tiga kuigua uiru ni undu wao, tondu ica ikuhi ni gutemwo marite mota mahuti mariho hataria riri iruru uria ricokaga kuhoha. Mwathani arokuiguirira tha, Mwathani arotuiguirira tha, Mwathani arojiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu mena roho uyu wa thambara, ni kuri andu mena roho uyu wa wogogi. Anyway, ila ndiragira na revelation ya gutunywo mathaa, gutunywo mathaa. Ndirona ni kuri andu makuhoyagira ucererwo ni kuingira wira, mathi morie. Ni hari mundu marutaga wira na Reverend Rachel aigaga thimu haha, kwi hindi imwe twacereirwo ndagika 10 nĩ ngari anga yaturikire kũgũrũ bara, ona ndahũrire thimũ kũria ndarĩ araingĩra, oire Uber agĩũka wĩra-inĩ magĩkinyanĩra na ithuĩ tũgĩkorwo nĩ twakinya. Kagũka gũkaga akĩmũitĩra agĩkwĩrĩte ndiroka, tondũ mũndũ ũyũ ena roho wa wogogi, tondũ mũndũ ũyũ ena roho wa kĩnyararo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Araikara ũthikĩrĩirie, aiguaga akuarĩ ahike gwaku, ateng'ania nĩ mũrwaru gũkorora woi atigia matuko. Andũ a Ngai mũtigũkua inyuĩ mũkũrĩkia matuko manyu wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona maikara ndirica-inĩ mathikĩrĩirie maigue kana nĩ ũbutirwo wĩra nĩgetha moke maingĩre wĩra, tigana nao. No tige gwakanwo nĩ ngoro nĩo. Nĩ kũrĩ angĩ maikaraga mathikĩrĩirie maigue kana nĩ mũmenanĩte na mũtumia waku na mũthuri waku na ciana. Nĩ kũrĩ angĩ maikaraga mategete nĩguo magerie gũkũhĩngĩca, maigue nĩ roira karũni handũ mambĩrĩrie gũgũkomba, tondũ nĩ roho wa wogogi, nĩ roho wa gũkũhĩngĩca. Ngai arokwehereria roho ũcio thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai arokwehereria roho ũcio, na Ngai arokwehereria andũ acio me roho wa wogogi. Ngai arokwehereria andũ aya, na tondu werwo wĩohorere eterera, tondu nderwo niĩ horere ndige gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa rĩeki ũru, ke niĩ ngĩhorere mwene wĩra arute wĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Tiga kwenda kũhoha ihinda rĩaku rĩa kũhoha rĩtarĩ ikinyu. Akorwo nĩ ũhenanagia kambuni-inĩ, tiga kũhenania kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wakorwo nĩ ũhenanagia cukuru, tiga kũhenania kanitha. Bwana asifiwe sana. Ira ndĩragĩire na mũthuri ũmwe ũranjereire kanitha-inĩ njatha-inĩ. Ndĩrarigwo wĩtĩkio ta ũcio wathire kũ. Okire tũkĩhoya Monday prayers na tũkĩhoera andũ arĩa matarĩ na mawĩra, na ngiuga Ngai nĩ ekũmũrathima na wĩra na mawĩra manyu nĩ marekererio, na nĩ ikarĩte kahinda karaihu na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ. Atĩ agĩikũrũka hau agĩthiĩ kuoya tharĩkĩro atĩ Ngai nĩ ũrekereirie wĩra wakwa. Ũguo ũrenda kũnjĩra rĩu nĩ nyambĩrĩrie gwĩtha ahingĩte ũguo maitho? Ũguo rĩu ũrenda kũnjĩra we Ngai tondũ nĩ warekereria wĩra wakwa gũkũ nokuo ngoka kũruta first fruit? Ũguo noguo ngeka ciugo icio. Agĩkinya hwaĩ-inĩ ũcio akorire etereirwo nĩ wĩra mũciĩ, no tiwe wathire gweterera wĩra. Ũguo Ngai nĩ warekereria wĩra ĩ. Ũguo nyambĩrĩrie gwĩthagathaga ũrĩa kũruta first fruit, akĩambĩrĩria kũhoera first fruit, ndĩkũngia
ndikagĩa na tama, ndikagĩa na thĩna kũmĩruta. Na ndarĩ arona wĩra, agĩkinya mũciĩ akorire wĩra ũmwetereire. Bwana asifiwe sana. Ira rĩu arokĩte kũruta maciaro, ndĩraigua tha. Araigua na ndikwenda. Nĩ njiguagĩra rĩngĩ andũ a Ngai tha. Kuona wĩtĩkio nĩ waneneha. Wĩtĩkio nĩ waingĩha. Na aranjĩra nĩma anjethete ihinda rĩa mĩeri ta 5. Anyitĩte first fruit yake ũguo. Ndangĩrĩ akiuga ndigathiĩ gũikia ithandũkũ-inĩ rĩa kanitha. Ngatigĩrĩra ndanengera mũndũ ũrĩa wahoeire. Andathime ngĩona. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mangĩ niĩ ndimakuaga ũguo. Ndarigwo mũndũ ũyũ rĩ, mbeca ici aigĩte mĩeri ĩyo yothe o nĩgetha tu oke anjĩre ciugo icio. Githĩ ũyũ ti wĩtĩkio? Ka Ngai ũyũ kĩagĩrĩirwo nĩ kũrathima andũ arĩkũ? Ko kĩagĩrĩirwo nĩ kwambararia andũ arĩkũ githĩ ti aya? Mwathani arogocwo. Githĩ tiwe wagĩrĩire nĩ kwambarario nĩ Ngai? Na nĩ ũĩ mbeca cianyu itikũhutio nĩ memenyi. Ũtonga wanyu ndũgũitangĩka hĩndĩ ĩngĩ. Ruo rũrĩa mwanagerera rwa indo gũitanga mũtigũitanga rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu. Na tareke ngwĩre mũndũ wothe warekire mbeca ciũrĩre moko-inĩ make ciaku nĩ egũgũcaria. Nĩ egũgũcaria. Mũndũ watũmire ote ciringi 10, mũndũ watũmire ote milioni, mũndũ wagũtunyire 100,000 atakutafuta. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Angĩkorwo mahĩndĩ makuũ, mahĩndĩ ma mũndũ wakuire, mũgambo wa Ngai ũrarekererio nĩ ndungata ya Ngai, ihĩndĩ rĩgathiĩ rĩkehangĩra handũ harĩo rĩ, kaĩ ithuĩ tũtungataga Ngai ũrĩkũ na twĩ muoyo? Githĩ tũtitungataga Ngai o ũyũ? Thahabu citũ iria ciahurunjĩirwo, kũrĩa ciahurunjĩirwo nĩ igũtũcaria. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha wĩ ũtũre na ũira Jehova nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Aikwa mahĩndĩ nĩ gũcaria maracaria rĩ, gĩtuamba-inĩ kĩrĩa kĩa mahĩndĩ momũ mũno mũno rĩ, o ihĩndĩ rĩkehangĩra harĩa rĩagĩrĩire rĩ, nyama ĩkehangĩra harĩa yagĩrĩire rĩ, mĩkiha ĩkehangĩra harĩa yagĩrĩire rĩ, na andũ acio magatuĩka rũrĩrĩ rwĩ hinya rwa gũthiĩ kũrũa mbara rĩ, kaithũĩ Ngai witũ athiĩte kũ? Kũrĩa indo citũ ihurunjũkĩire rĩ, igũtwetha mũthenya barigici na ciũke ciĩhangĩre harĩa ciagĩrĩire, ciũke cikare moko-inĩ maitũ, tondũ mũgambo wa Ngai nĩ mũrekererie. Mwathani arogocwo. Ũguo indo ciaku itikũra na itikũhurunjũka. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa andũ arĩa makũgerete ngero, nĩ ũndũ wa andũ arĩa magwĩkĩte ũũru. Kĩrĩa gĩaku maiyĩte na kĩrĩa gĩaku mahurunjĩte, mũgambo wa Ngai wĩ muoyo. Kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo. Na nĩ ũĩ Ngai arandeithagia ekũrĩha nginya thayũ. Thayũ Ngai nĩ egũkũrĩha. Ũrĩa wanaga nĩ tondũ wa mũndũ. Gĩkeno kĩrĩa wanaga ũgakoragwo no maithori tondũ wa andũ aya ogogi, Ngai nĩ egũkĩrekereria. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũkĩrekereria. Gĩkeno nĩ gĩgũka harĩwe. Thayũ nĩ ũkuoneka harĩwe. Hinya wa gũtorania Ngai witũ nĩ aũrekereirie. Mũgambo ũyũ waiguirwo nĩ mahĩndĩ makuũ, kĩndũ gĩkuũ nĩ kĩrathĩkĩra Ngai. We ũrĩa ũgũtunyĩtie muoyo,
nawe wi muoyo na dhahabu na fedha ni umenyaga itikuaga citurite cie evergreen besha ndiri hindi ikuaga ndithiraga hindi ciothe besha ikoragwo ikibatarania wata riu nginengera ka 50 tanengera ka 50 mwe TV-ini no gitwa kunengera na ukinengera na thimu ngukoya na ndikahithe wanyita Bwana asifiwe sana uguo ndukorwo ni hinya aikoma hindi momu ni mane marathikira mwathani ri aiko kindu gikuni kirathikira mugambori Jehova Jire kuri urona ta gutangigia njira etwo Jire kugiaga njira kuri urona ta gutangigia hotani kugiaga hotani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tondu ica ikuhi nĩ gũtemwo marĩtemwo ta mahuti marĩho hataria rĩrĩ iruru ũrĩa rĩcokaga kũhoha ũguo ndũkamakio nĩ andũ acia wogogi. Bwana asifiwe sana. Nduonaga tarĩu na ũngĩhe baba wanyu mbeca kana mamu wanyu wonaga cinyitaga cirothi mwana wakwa rathimwo na nĩ kũrĩ angĩ maikaikagio nĩcio rĩu ici nĩ cigana arenda gũtara na nĩ mamu wanyu kana baba wanyu arenda kũmenya nĩ cigana wa mũikia cia maitho oya gahithĩte tondũ ciringi ndĩrĩ yathira bari na nginya mũtumia mũkũrũ nĩ amĩmenyaga guka mũkũrũ nĩ amĩmenyaga mwana mũnyinyi nĩ amĩmenyaga tondũ tũrĩte bari nginya rĩera-inĩ na nĩ ndamathia ĩmwe ya iria ikũninwo mũndũ arigoe mbeca ikwagithio hinya mũndũ arigoe ũyũ Ngai ndarĩ itherũ ũyũ Ngai ndarĩ itherũ mabũrũri nĩ mekwambia gwĩtenga na ũtonga wao makegaya matano akĩrĩ hĩndĩ ya gũkararia mũndũ agakorwo na aria tano. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ndatarĩirie mũthenya wa Saturday akĩnjĩra na bishop nĩ wonaga kũraihu mũno ngĩmwĩra na mabũrũri nĩ megũkararania na nĩ ndanamwĩra na nĩ ngũcokera o rĩngĩ mũrĩmenyaga mũthamaki wanyu na ciĩko. Bwana asifiwe sana. Na magongona ma ũiti wa thakame nĩ mekuongerereka thĩ. Magongona ma ũhinya ma kwambararia thamaki wa nduma nĩ mekuongerereka thĩ. Nĩ kũrĩ athamaki mekũbocwo kũrũithia bũrũri wao nĩgetha thakame itĩke. Bwana asifiwe sana. Nigetha hinya wa gũthamaka wonekane. Nĩ kũrĩ mekwĩiga na moige ithuĩ nĩ twehota tũrĩ andũ 10 tũrĩ athamaki 20 nĩ twehota tũrĩ athamaki 5 nĩ twehoka thĩ yatũkane nĩ tondũ wa mbara nditũ ĩrĩa yonekire itũra rĩa Magidoni. Tondũ ũndũ ũcio no nginya wĩcokere. Maandĩko makoiga nĩ kĩeha ndaiguire ndaririkana ruo rũrĩa rwarĩ itũra rũrĩa rwarĩ itũra rĩrĩa rĩa Amagidoni. Bara yarahũke thĩ ruo rwarahũke thĩ athamaki a ndaimono meyũmbe mwena ũrĩa na moe mbeca cia ihiko cia rũme kwa rũme na arĩa angĩ nao nĩ andũ maroraga kwao maigua mena ihiko cia rũme kwa rũme ũgakunya mahiga na ũgakira amen ũkamenya haiya ithuĩ gwitũ gũtiroraga no ithuĩ gwitũ nĩ mwana wakwa arehage tũkarĩa. He karũgano ndaheagwo nĩ cũcũ na nĩcio ng'ano iria kũherethwo igĩte ng'ano cia iheti no rĩngĩ nĩ ũgĩthikagĩrĩria mũno no gakĩigua rũgano rwa kĩheti rũroiga atĩ mũtumia ũmwe nĩ agĩire na ihĩ na agĩa na ihĩ cigĩgĩtuĩka nĩ ihĩ cia gũthiĩ kũiyaga marigũ itũra cikainũkagĩria nyina
nyina ndarenda kumenya irigu ri imako, nyina ndarenda kumenya ngwaci cio imako, nyina ndarenda kumenya mbembe cio imako. Akameraga mwana wakwa arehage tukaria. Mathire makarehage nginya ng'ombe thĩnje. Ciana ciakwa mũtiri ũgĩ, rehagei tukaria, we ndũkahane mwana wakwa arehage tukaria. Magathiĩ makarehe ngũkũ na matumbĩ mayo. Mwana wakwa arehage tũgeka no ndakwa nĩ cũcũ, no ũguo nĩguo cũcũ anjĩraga. Niĩ ndiongagĩrĩra ũndũ, mwana wakwa arehage tukaria. Bwana asifiwe sana. Ati muthenya ũmwe mwanake ũcio nĩ athire ũmwe akĩnyitwo na akĩhũrwo mũno na agĩtwarwo thero. Atwarwo thero akiuga nĩ ngwenda kwamba kwaria na mami witũ tondũ nderirwo gũkũ thero kũiya marigũ nĩ ũru, kũiya ngũkũ nĩ ũru, kũiya mbembe ciene nĩ ũru, tondũ niĩ ndaiya-rĩ ndatwarĩra mami ndarĩ anjĩra nĩ ũru. Anjĩraga mwana wakwa arehage tũgeka atĩa? Tukaria. Mwana wakwa arehage tũgeka atĩa? Tukaria. Na matunguhĩte nyina ahanago imundu icio ciahanago, no nĩ ũrĩa cũcũ akĩnjĩraga nginya ũgaciona, tondũ cũcũ wa baba witũ ngwĩraga arĩ ndungata ya Ngai. Nĩ hĩndĩ menyaga cũcũ arĩ ndungata, no hĩndĩ ĩyo ndoigaga cũcũ nĩ endete kũhoya. Rĩu akwĩra kĩmũri kĩu ũrĩa kĩiganaga ũkona nĩma atĩ rĩrĩa mũtumia ũcio agĩthire kuona mũriũ, amwĩrire mami rehe gũtũngwĩre ũrĩa ngwendaga gũkwĩra, aya matikaigue. Arũmire gũtũ kwa nyina agĩgũtua thĩ, akĩũrio nĩkĩ gĩatũma wĩke ũguo, tondũ ũyũ ndarĩ anjĩra ngarega kũigua. Atĩ kũinũkia mbembe ciene nĩ ũru, kũinũkia marigũ nĩ ũru mene, kũinũkia kĩndũ o gĩothe kĩene nĩ ũru, ndarĩ anjĩra. Anjĩraga o mwana wakwa arehage tukaria. Nĩ wega kũmenyaga mwana waku arehumba kamico arutĩte kũ. Nĩ wega kũmenyaga mwana waku aruta kajaketi kũ. Ona kũgũrĩra karatũ wamenya nĩ arĩ wĩra ũgagĩtuĩria kamũcara. Rĩu mwanake ũcio na bamĩrĩ yao thĩna wambĩrĩirie hau. Rĩu nĩ ithuĩ athamaki aitũ nĩ tũkũmenya nĩ ũteithio, ithuĩ tũteithiei, ũkaingĩrio ihiko-inĩ cia ũrũme kwa ũrũme. Ithuĩ tũmũkagĩra kĩndũ o gĩothe. Bũrũri ũkaingĩrio mbeca cia gĩko, ũkaingĩrio mbeca cia gĩko, ũkaingĩrio na hunjia arĩ ogĩ-rĩ amathara marauga nĩ tũgũcitheria. Ndakwĩra tũgũcitheria mũthenya barigici, tũgũcirutĩra igongona kũrĩa kĩharo. Bwana asifiwe sana. Tũgũcirutĩra igongona tũcitherie, tondũ kĩndũ Jehova agĩtheretie-rĩ nĩ ngano na thawani nĩ irekwo igĩkũranĩre. Mwathani arogocwo. Nĩ ngano na thawani nĩ irekwo ikũranĩre. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre mũno. Gĩa na ũũgĩ, gĩa na ũmenyo, gĩa na ũtaũku, na ũkamenyaga ũrĩa mwana waku atariĩ na ũrĩa ahana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 37 kamũra-inĩ ga gatatũ nĩho tũrĩ. Wĩhokage o Jehova na wĩkage wega, wĩtũrĩre o bũrũri-inĩ na ũthingatage o wĩhokeku. Nĩ waigua? Wĩhokage o Jehova. Ithuĩ harĩa tũkinyĩte, ciana cia ũthamaki ta thikĩrĩriai. Ciana cia ũthamaki, na nĩguo ndamwĩta, na we wĩ mwana wa ũthamaki, na ndũkae kũnyararithia ũthamaki wa thoguo, ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, tondũ nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩriai ciana cia ũthamaki. Ĩkagai wega nĩgetha wĩtũrĩre bũrũri ũyũ, na
uthingatage wihokeku. Wi mwana wa muthamaki, thingataga wihokeku. Wi mwana wa uria uri hinya, thingataga wihokeku. Wi muciari mwega, thingataga wihokeku waku na nginya wa mwana waku. Wi muciari wihokagio Jehova. Turi bururi-ini, rekei twihoke Jehova. Bwana asifiwe sana. Tondu thi ino turi ya Ngai ina maundu maingi, no tondu ni tuyi uthamaki witu ni uriku, ndukae kuhingicika. Tondu ni tuyi uthamaki wa Ngai uria twendete ni uriku, ndukae kuhingicika. No ndukahane thambara, na ndugatuike mundu wa maheni, ndugatuike mundu wa wogogi, ndugatuike mundu wa mathara. Bwana asifiwe sana. Ndugatuike mundu utari mwihokeku. Wihokage o Jehova na wikage wega. Ndiraririe na muthuri umwe murata wakwa muno, turi arika aramakirie muno akija na riu umenye atiriri noguo niguo aragia. Miaka iria tutigitie ni ya gwika wega, tondu rorete gukinyia 70 miaka ya guthii utigiti 40 ya guthii. Ndiratheka muno. Ndamuria ati wajira ati Daniel, ai niwona riu amuthee witu githe matithengete, riu umenye ni ithuĩ athuri. No kai tutitigitie matuko me kuria mari, tondu mandiko moigite ni 70 na mundu akiria hinya 80. Wona twagikinyia miaka ya Biblia, miaka ino 20 ta wirutanirie gwika wega, ta wirutanirie kuhanda mbeu njega. Bwana asifiwe sana. Tatiga gutara to guikara igana ria 20, tondu wona Ngai akiuga ni 70 ni haria mundu akoragwo na hakiri timamu. Bwana asifiwe sana. Na haria mundu akoragwo atatete kariko. Uguo miaka ino 20 ni hakumathia Ngai na gwitungumania muno kuhanda mbeu njega, na kuria wahandite mbeu njuru umunye. Ngai witu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana. Ndaigua kiugo kiega, ni ndirata magegania ati ni ihinda, menya ririkana matuko ni mathiru. No maria matigarite tukiringithania na Biblia ni miaka 40. Uguo no athamaki eri tu ukue na wakorwo tahandite mbeu njega, ukona thina muingi muno thamaki-ini wa Ngai. Ngai niaheaga andu a gucia kiugo kia Ngai wega. Bwana asifiwe sana. Ati handa riu tondu utigitie matuko maigana, tariu we wina miaka igana, ni ui angi ni mbona thima ikarire. Ndukihande tumathaa tutu tutigarite ri ndwike wega. Iru ureka uru no tigitie gwathwo ni president umwe. Bwana asifiwe sana. Ureka uru tugitara miaka ya thirikari ri na ya ithurano ri, urona tutigitie gwathwo ni president igana. Tareke tutige kuihurire tuihuragia by fire by force, nguikara miaka igana ria 20. Tareke tuthie na miaka ya Biblia, urona tutigitie miaka igana tukiuga tukurumira ya Biblia. Miaka 70, 77, 80, mundu akiria hinya. Mundu uyu wa Ngai ni ihinda ria gwika wega. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria gwika wega. Ndiramwira na nima niguo tondu riri ona wathi gwi cucu wa itefaira kwa ndigukua ni gutura muoyo. Na we nima fiu ni bona thi karire na mwene ri hari arenda oro ciurana na heire ngoro yakwa muno tukiaria kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo.
Hajira na andũ aingĩ no maretĩĩa na andũ aingĩ magĩtĩĩa rĩ ũrakora nĩ bonathi maikarĩire. Ũikarĩire bonathi ndũbatiĩ gwĩtĩĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Tutikere rika three presidents remaining. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ na mĩaka 30 ndagĩtigĩtie president ena mathanaga mĩaka igana ona ndikĩũĩ tũgĩtara mĩaka 10 rĩ tiga gatiba nĩ gũcenjio ya Kenya nĩ ũndũ wa kwĩyenda kwa andũ rĩ kwĩyenda kwa magavana na kwĩyenda kwa maseneta rĩ nĩ gũcenjio nĩ gũtindĩkanwo nayo nĩ ũkuona no Ngai kũraihu andĩka date yo mũthĩ no ũndũ ũcio menye ndawarĩtie mbere. Bwana asifiwe. Nĩ gũkũririkania Ngai witũ nĩ atũteithie nĩ garũragwo nĩgetha andũ maikarĩre itĩ-inĩ matukũ maingĩ nĩ cenjanagio. Haleluya. Ketũmbe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga kana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ mamaka mambia gũtara mĩaka na athamaki. Ngatũmĩrwo message nyingĩ mũno na ndinoiga ũguo nĩgetha ũmake. Nĩ ndũkaiganĩre harĩa ũrĩ tondũ niĩ rĩ ndĩ 50th floor nĩguo njigua John akĩnjĩra ndio unajua sasa umefikisha 50th floor umefika 50th floor 50th floor tukiingia kwa kitambulisho ni kweli ni 50th floor na tukiingia kwa neno la Mungu tuhesabu Kenya sasa usagura na thutha wa mĩaka ũguo nĩ athamaki aya weka ithabu ũguo ũkerutanĩria mũno andũ nĩ makomenti mũno ũndũ ũcio na tiga kũmaka thina kwĩra ũguo make to harĩ wajira Ngai nĩ ndamaka niĩ rĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo nĩ ndakinyia mĩaka tondũ akiuga rĩkie rĩ ngũkona 75 ũrakĩmakio nĩkĩ wamakio nĩkĩ bas tukĩikara ta kiugo kĩa Ngai rĩ to tutiendaga hakinya nĩ ha mĩaka rĩ tugaga by fire by force no kiugo kiugĩte Ngai aheire mũndũ mĩaka 70 tũgĩtara na Biblia rĩ na nĩ maandĩko rĩ ndirarega tũikare ariũ na ithe witũ no rĩu tambĩrĩria gũtara Ngai angiuga ndekũhe bacisi rĩ Ngai angiuga ndigũkinyia mĩaka ĩyo rĩ na nĩguo njaganire rĩ nĩguo njikire maũndũ moru rĩ githĩ ti nyambĩrĩria gwĩka wega. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti nyambĩrĩria gwĩka wega matukũ marĩa tũtigĩtie ariũ na ithe witũ rĩ rĩu na tũtigũcoka gũtara mĩaka tũrĩtaraga mawega marĩa twĩkĩte tũrĩtaraga wĩra ũrĩa tũrutĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũragĩthiĩ ũgakoraga athuri wonaga marĩ akũrũ rĩ aitũra rĩanyu rĩ rĩu we nĩwe wonagwo nĩ twana tũnini wĩ mũkũrũ ona gũkĩra we mũthuri ũcio wonaga mũkũrũ mũtumia ũrĩa wonaga mũkũrũ rĩ ũkarigwo nĩkĩ akũririe ũyũ ũguo nĩ aranyona wega nĩ mũtumia waku ũroneka mũkũrũ na no mũrĩa aita manyanga kada na demu mũtumia waku we menya mĩaka nĩ ĩrathiĩ wambĩrĩrie gwĩkaga wega. Bwana asifiwe sana.
Taru ungenda kumenya ni ukurire ri. Ungenda kumenya ni ukurire fiu. Ni ndiramenyire ni ngurire muthenya ungi. Thiete he twana twa mainis. Mainis yakahitithania akaiga atiriri, ebu enda usalimia anko. Makoiga hapana, huyu si anko, huyu ni guka. Ngai mwathani. Marona wi mukuru. Ono gitwarithia ngari mararigwo kana ni urona, tondu marona nginya maitho macokete na thiini. Uguo ni ihinda ria gwika wega, ari na rithe witu. Na tuli na hinya wa gwika wega. Haha ni ihinda ikinyu andu mahure aba either about ngana round about. Nigetha andu meke wega. Ngitwira atiriri mutigakinyanirira muno guka guku moro-ini tondu ni ndiramugurira pizza. We ni guka tutakuwa tunakuita guka wa pizza. Uyu cio ona muthino go majitaga. Bwana asifiwe sana. Ndiramenya haya. Egethire ni ukurire. Eguo wihiuririe guku. Ni ihinda ria gwika wega, miaka ni guthira irathira. Ni ihinda ria wihokage Ngai na wikage maundu maria mega. Bwana asifiwe sana. Wenda kumenya wi mukuru thie he kana ka miaka 3. Uigue wewe wita susu. We warora susu ndurona susu. Ukwendaga witwa anti. Witwa susu uhitio kane. Oni gitu guka na njitikire na ndirageretie kurega. We reke itwitwo susu na guka. Nigetha riri twitikire miaka itu riu ni ya gutungata Ngai. Miaka itu ni ya gukenia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Ndirarorire John uguo. Ndirarikana ngimutwara thukuru haha Githurai. Ena miaka 5. Nduruguru uyu nu. Uria ndamutwaraga thukuru ena miaka 5 urenda guthondeka. Riu turaikara metha-ini imwe uguo tugacira niguo ndiriu. Gicenjetie oguo cenjetie ona riakire uguo njenjetie. Oguo agimarite agatwika kimuthuri akire uguo na ndithite agitwikaga guka. Ona no guthite gutwika cucu. Kwaja uiguo mwiritu waku niona wira na hau weterere acogothwo wirwo ni arahika rucio. Wirwo ni mwanake waku ni ndirahikania rucio. Na niĩ mami ndienda guikara ringi itari mutumia. Njito cucu riu niĩ itikira nigetha ona umenye atiriri ona thĩ ĩno ĩrathiĩ ĩgĩkũrutaga werekeire Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Rekei twitikire nigetha tuhote gutungata Ngai. Na twihokage Jehova na twikage wega. Tondu ngiaga gweterera ungiiganira thĩ wone ta hatari handu urathii ni ukwihingisa. Bwana asifiwe sana. Tau nithia gicagi ngerorera atumia aria twagithomaga nao. Onake John ajuririe ata uyu mzee hivi ndio atumia gicagi ringi ni makurakuraga. Bwana asifiwe sana. The Bishop, you have reminded me today I was working in a place full of Kenyans workers. They were all addressing me as a mom. That's when I realized, yes, I'm old. Riu kwaje tigo riu gucoka weherio ha mom. Mom ni riegega. Ugucoka witwo shush. Shush. Thiwire shush go cainire marua macio. Shush ni acainaga narua. John Kahigi ni aliga mimi babu tayari. Yes. Bwana asifiwe sana. Wona wetwo mom urenda kuheo ritwa riri kuri ngi woima he mom.
urenda kuheo ritwa ririku ringi shosh Wooks Wuka so riu murathii mukurite ni wega kumuririkania murathii mukurite na o uguo urathii ukurite menyeria meciria maku ngoro yaku mwiri waku guthii ugikaga maundu mega wihokage o Jehova na wikage wega witurire o bururi-ini na uthingatage o wihokeku uthingatage wihokeku riu wetwo mam ni ukwehererio mam ugraduate waberie gwitwo shosh. Hapa tunafanyanga kazi na washosh wengine hapa wazee. Bwana asifiwe sana. Ona ni kuri kundu ngitirwo wira urore andu aria mwarite raini-ini nao uko how 19 na wewe na 50 na mwarite raini muthimu gethe wira ndereba inyuĩ no tugikiruta ino kai ndiraria uhoro wa gwika wega tondu mathaa ma gwika wega marorete guthira. Mwathani arogocwo. Mathaa ma kuhanda mbeu njega marorete guthengio. No ihinda riri wina hinya na uhoti utekumakania kana wi guka kana wi cucu kana wi babu kana wi mam ikawega Ngai akuhotanire. No madam madam ndu ni mundu wiguaga we menyerera. Bwana asifiwe sana. Nakenaga riria miaka irathii. Bwana asifiwe sana. Na ni wega kwimenya na gwitauku ari na rire witu. Tutinaingira Jeremia 25 no ni tukumithoma. Ni wega kwamba ku refresh our minds nigetha tukiingira Jeremia 25 ukorwo ni wamenya atiriri bati no kwihokaga Jehova na njikage wega nigetha nditurire o bururi-ini na uthingatage o wihokeku. Ini witu matuko-ini ma gwika wega ari na rire witu na andu aingi matiendaga kwirwo ni marakura. Andu aingi marakaraga muno ona haha woro-ini matiendaga kwirwo ni marakura ona matiendaga kwirwo ni akuru. We ithuĩ kanitha witũ nĩ twĩtĩkagĩra mĩaka no ũgĩcenjirie kanitha. Nĩ twĩtĩkagĩra mĩaka ndakorwo ndĩ na 50 ngoiga ndĩ na 50. No atumia aingĩ matũraga 23. Ĩna mĩaka igana 23 na mwana wa mĩaka 23. No rĩu nĩ marongongereire nĩ 31. Ĩna mĩaka igana 31 na mwana wake na mũkũrũ na 28. Ĩtĩkĩra ni waigua nigetha wambiririe psychologically kuhanda meciria maku ati ni ihinda ria kwambiriria gwika wega kwaria wega kuhandira Ngai mbeu njega. Mwathani arogocwo. Nigetha bururi uyu ndugakurege uikare bururi-ini uyu wonaga maundu mega witurire bururi-ini uyu no thingatage wihokeku. Na nigetha riri ukorwo na riria wi America no thikiririe haha kana bururi uri uri ti bururi ucio gakuingata ni miaka niwe ukautiga na thayu wire na riu nigucoka gwitu mucii ngahuruke tondu ni ndiyakiire mucii ni ndiyakiire ha kuhuruka. No ti bururi ugakuingata ukadipoto cucu mukuru urakoma bara hihi. Bwana asifiwe sana. Kanitha witu ni witikagira miaka wakwa ndugwitikira miaka ucenjie kanitha. Bwana asifiwe sana. Nigetha tuhote kugia na mbeu ya gwika wega. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni ari hinya. Bururi ndukae gukurega. Bururi ndukae gukumena.
atena ciana ciaku nicio irakuinukia na hinya riu mamicoka Kenya inuka gicagi-ini utugire guku ndwareka turute wira ndwareka twike atia bururi ugakurega aca wagirirwo ni mahinda na wagirirwo ni maundu mothe ukoigana riu ni ndanoga ciana ciakwa ona matirenda uthii tondu wi kirathimo hario no tondu ni wiyetheire warie ukamenya ndathi riu kuhuruka kuria tuindo twakwa kahora ngikaga undu uria ugukenia Jehova ngikaga undu uria ugukenia Ngai haria matuko matigaririire mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku muno oro cio ni wa challenge andu muno ngwiciria andu matigwetagirira uguo na ni ndinoiga ni mugukua mutirakwe ni mugutura muno mugocithagie Jehova no mumenye turumagira kiugo kia Ngai tuiga ni 70 kamenya Ngai Ngai angiuga ndekunyongerera miaka iyo Ngai angiuga ni nguthie mbere ya miaka iyo ni hari undu njikiire Ngai wa kumugocithia ni hari undu handite ungimera thiini wa kigongona-ini kia Ngai ni hari undu njiguite ungiiguika Ngai ni andeithie kwihokeka na gwika wega na ngwirutaniria biũ na niĩ gwika wega. Bwana asifiwe sana tondu mahinda ni mathiru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega wĩkage mathabu na athamaki. Rĩu ta rĩu kũu ũrĩ bũrũri wa Rũraya rĩ wathĩtwo nĩ athamaki aigana? Kũu ũrĩ bũrũri wa Germany wathĩtwo nĩ athamaki aigana? Kũu ũrĩ bũrũri wa Kenya wathĩtwo, gũkũ tũrĩ twathĩtwo nĩ athamaki aigana? Miaka 10. Iciarwo iraciarirwo hĩndĩ ya Kenyatta Moi agĩũka, Kibaki agĩũka. Niĩ nĩ thiangĩte ũcio nake nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Rĩu tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ruto. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki wa kaigana ngagũtha mĩaka 100 10 na tareke ngwĩre Ruto akiuga arĩkie ngũkorwo na 60. Ũguo hagĩũka mũthamaki ũngĩ wa 10 nyambĩrĩrie kũhana ta ndĩroiga ũhoro tondũ thĩinĩ no tũrĩ mima tatigai gũikaraga ta mũtegũkua kana ta mũgũtũra muoyo ta ikaragai mũmenyete kwĩ mũciĩ mwetereirwo, kwĩ mũciĩ twetereirwo na mahinda nĩ manyinyi mũno maria tuhetwo tuhande na twike wega. Bwana asifiwe sana. Tugitara miaka ya Biblia ri Jesu agikorwo atagirite kanitha ri eto tutiwe muthenya kana itha tugitare miaka riu tando na Biblia matare na bimenyerere nigetha bururi uyu ni mandiko maroiga witurire o bururi-ini na uthingatage o wihokeku. Kotarona mundu gwitwo Jakubu athire kwi Farao kuria muria ri akimuria muthe wi mohoro wi mwega witagwo atia? Njitagwo Jakubu. Wina miaka igana? Ndina miaka 147. No miaka iyo. Bwana asifiwe sana. Miaka iyo ni ya miambato ni ya miikuruko. Bwana asifiwe sana. Ni nyamaro miingi ni tondu wa uthingu wa Mũriũ akiheo kihuruko ni muthamaki magithie magithurira Ramasese. Ihinda ria kuhuruka Jakubu ti kuingatwo ingatirwo ni kugirwo agirirwo. Hau unyite tofauti. Uguo nawe ni tondu wa uthingu waku ni kugirwo huruke wega urathimage andu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ ni mwihokeku. Na Ngai witũ ni arĩtha. Hallelujah. Mandĩko maroiga kamũra-inĩ ga kana nĩrĩo ũngĩtũra wĩkenagĩra nĩ ũndũ wa Jehova nake nĩ arĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku ĩhoyaga. Nĩkĩo ngwĩrire tũkĩambĩrĩria ũndũ ũrĩa ũhoete
Ngai nĩ egũkũhe. Na nĩkĩo njugaga tũgatongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ niĩ nyuma thĩinĩ wa Jeremia 25 no ihoya-inĩ Ngai nĩ ekũndeithagia ũhoro wa maũndũ marĩa mũhoete na ngoro cianyu ndĩmarathime. Ndikũmenyaga Roho wa Ngai nĩ ekũnjokia haha nĩgetha ndũkorage raini, ndũkoimage mĩtambo-inĩ ya Roho Mũtheru, atĩ nĩrĩo ũngĩtũũra wĩkenagĩra nĩ ũndũ wa Jehova, nake nĩ arĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku ĩhoyaga. Rĩu nĩrĩo riuma ihoya ritũ, korwo no ũririkane ũndũ ũrĩa wothe wĩrirĩirie Ngai akũrathimĩre guo. Na nĩkĩarĩ wega gũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ ihoya nĩ rĩringanaga na kiugo kĩa Ngai, nĩ rĩtwaranaga na rĩtirĩ rĩorano. Ngai ũrotũteithia tũtikanoime njĩra-inĩ ciaku nĩgetha ũtũheage mũgate ũrĩa twagĩrĩire. Onokorwo ũyũ wa thaa ici nĩ watũguoyohia mũno twambĩrĩria gũtara matukũ, tuona nĩma nĩ tũkuhĩrĩirie. Ngai tũheage hinya na tũgekenagĩra nĩ tondũ wa Mwathani, tũgekenagĩra nĩ tondũ wa Ngai, tũgekenagĩra nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha nawe ũtũũre wĩkenagĩra nĩ ũndũ wa Jehova. Na to ũguo tu, ũyũ Ngai nĩ arĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku ĩhoyaga. Ũguo mahoya marĩa ũhoete Ngai nĩ amaiguĩte. Mahoya marĩa ũhoete Ngai nĩ amaiguĩte. Mwathani arogocwo. Mathaithana marĩa ũthaithanĩte Ngai nĩ amaiguĩte. Gwĩtana kũrĩa wĩtanĩte Ngai nĩ akũiguĩte. Na ndũkone Ngai ta harĩ hĩndĩ arĩa ariganĩrwo nĩ rĩithori wanaita ũkĩhoya, nĩ kũhũma wanahũma ũkĩhoya, nĩ ciugo wanaria Ngai ndariganĩirwo. Maũndũ macio mothe nĩ recorded ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wothe wanahoya na manaroho Ngai ndariganĩirwo. Bwana asifiwe. Ũndũ wothe wanenda Ngai, Ngai ndariganĩirwo. Ũguo rĩ, Ngai nĩ arĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku ĩhoyaga. Ngai nĩ egũgũkinyanĩria ũndũ-inĩ ũrĩa ũhoete. Ngai nĩ egũgũtongoria ũndũ-inĩ ũrĩa agũthurĩire na ũrĩa ũthurĩte. Ũyũ Ngai nĩ egũgũtongoria. Na Ngai ũyũ ndarĩ ũiru, Ngai ũyũ ndarĩ rũmena, Ngai ũyũ ndarĩ mũthutũkanio wa iruka, Ngai ũyũ ndarĩ gũthangania, oiga nĩ gũkũrathima nĩ gũkũrathima. Bwana asifiwe sana. Ndona mũndũ wanyandĩkĩra message haha njĩra ndigũcoka kwaria, ngũcoka gwetha ũndũ mwega ũrĩa ndĩkaga, ngũcoka gwĩka o ũndũ mwega ũrĩa ndĩhotaga. Rĩu maũndũ mega nĩ mambĩrĩria kũrekondwo igũrũ rĩakwa, tondũ ndeka mathabu ndona ndigĩtie mĩaka 5 ena 65 mĩaka ya Bibilia, na tũtiroiga andũ nĩ megũthiĩ nĩ tũrĩ ũrutani-inĩ. Bona no ũhoro ũcio nĩ wahũra andũ ici message rĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Hallelujah. Tenĩrĩo ũngĩtũũra wĩkenagĩra nĩ ũndũ wa Jehova, nake nĩ arĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku ĩhoyaga. Ngai nĩ arĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku ĩhoyaga. Ona ndĩroiga atĩrĩrĩ, niĩ ona nĩ ngũcenjia ihoya. Ngai ndũkananyime muoyo wa tene na tene. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ, hamwe na andũ aya ũnengerete, hamwe na bamĩrĩ yakwa. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ. Ngai rĩu nĩ kwambĩrĩria kũhanda, nĩ gũthiĩ na mbere na ũtugi wa Ngai, nĩ gũthiĩ na mbere na wega wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ke twambe twĩkĩrĩrwo promo ya yuthi na ya mahoya nĩgetha tũthiĩ na